yari yado amamo hasala fani ndo amionire mako bagasi adu magana matano na ngiri maina nyamu yacho kire kihara mundu gutu orite yenu oria pesa kula cia thire wadagiro kula pesa thire ala mako biro pesa turago mako bagiro pesa na ora na mara kabro pesa turamenya nia maina mo kanalist ati ro mako bire bia maina na kono ne ko shiriki ngiri mu kana magana matano tini hasarari besi zo atwaraku maga dine magana matano na ndio iko nyamo yaho direte kiti almost 50 billion nyamo ne yaho ide yana kana moka kirio na ndio buda makiro maguta na magashoka thimo macio baguta ni maji kwaga maina ugirora siasa ero gete ndo ya UDA tuligo giwa ni mo gete siasa yo mo kida siasa ya kuhenia ndo itu ni ando itu menye te horwama no twaberaga ne magire kuyo ne twameraga na tukamera atiriri uti kurukune murathie maina ndo gijira ati ni gukiria mama boga kura gicagini no na ndagero no kuhangaika ucoke mu maboga ucio umwekire igoti hala igite kiosk kana duka urekera magoti makiria ma 10 to rakiri igoti ya county government na mageme ku mahe othina ki ucoke ni national government no guka egukore turwa magoti maina matukite tio na nginya ati kwira biru irari bunge ati ya wahanda waru cia guna boga tukarihira uri teginya teri uguthimo teri ati urihe you see maina tutithite wega ta bururi no nginya andu mecirie ego ndagwire mutowe krota nguruguthe ati dedida mweshimira shoba ena kodorari ganiro campaign cia haslan na maundu macio mothe tuoka riu president aronire kabatu kinye Singapore nigetha maundu magirire nigetha riu tutige kwaria merio iu ya nigetha tuhone tugukinyukia na ngwiciria ndaiguira gukora tuika Singapore one of the things iria ciatumire kinye hare kinyite ni horo igie andu kugena wikaro isi housing levy turari horo acio ni cia gutukinya Singapore riu tuko tuheto meciria magwiciria ni turero horo wa Singapore no Singapore li jukana ndo ni membete makarora thirikari no ni mbete ikathie handle study room ikambe karora Singapore yambiriria atia nigetha ikinye nginya gwaka nyumba na nie I'm trained in construction degree yakwa ndo ya keri kega construction management so ugiuka gwaka nyumba okoro no gwaka turenda gwaka nyumba twagirwo no kuiga infrastructure in place na nicio ndia cita economic enablers ndungiaka nyumba utembete kuhe andu acio mai utembete gwika ati nie by the way as much as nda support aga thirikari ino wa UDA not directly not directly okay Mwenye asobana anoroga mamukarariri no nie tukiye mwaka wa keri no mageheririo tukiaga tukiye mwaka wa keri tugetwe harari kwanza hagweteiro housing projects nindaiguire koro yakwa ya thiethe because nie ndi bururi-ini uyu ni thiuruga bururi uyu na ngona uria kuria kuhana kuria nja kuria icagi-ini kuria tumite Nyandarua Kirinyaga Taita Taveta ngiona apana nitwatema kinya president na thirikari yake yothe mangirathire na mbere gutuhevara thitima mai siwa orio kiiroiga uti mundu arakoma nja twi hamwe Singapore yambiriirie na kwemba expand the geographical reach kuratuka without open up kuratuka mirino muraria ni itonga
Asa. Itoganisho shukaga mutikaraga ati itoganisho shukaga ati andu mai ndarĩkia thukuru we 2003 ndionire wĩra nĩrĩo economy yarĩ thĩ nĩyo rĩu twakorio tũiga atĩrĩrĩ yote yawezekana mbira Moi ndionire wĩra na ndiakomire nja nĩndonire kanyũmba gatarĩ thitima Gĩthũrai gatarĩ thitima wero ikara Gĩthũrai we wanaikara Gĩthũrai ndanaikara Gĩthũrai ndanaheo toro nĩ mũndũ koguo mũndũ nĩ atige kũrora atĩrĩrĩ atĩ ũguo ũrona Jadida thaa ici kana ũguo ũrona Kĩirũ thaa ici lakini haikuzuia level after level level after level si ndio no enda maũndũ manene atĩ ihenya ũguo nĩ ũkũmona lakini kuna gharama sawa tũtiagomire nja ona ndagomire kĩvĩra no ingĩikarire teguo tũraiga atĩrĩrĩ ona ũcio arakoma nja kaĩ gũkoma thukũ cigana open up andũ mathime yakĩre ndona half a million yakwa ngambĩrĩria teguo no tiga kũni force taxi itaramenya itũtũrĩ tũra understand ona tiga nĩguo rĩu ndĩakorio ngĩreview ndeciria atĩ kindore housing revenue guo hana ngona after 7 years no nyandĩke marũa njuge atĩ njokerio mbeca ciakwa thaa ici ndiũĩ ndĩatinio kĩndũ 10,000 o mweri na ndio kana ngaciona that is theory ndicokeria mheshimiwa Ngatho ũndũ warauga wapere it was not a priority wakanyumba ona koni market wega magite kũria raia na tukua ati mũndũ ũcio arakoma harĩa Gĩthũrai kana wĩra gũkũ kayona kũrĩa kũngĩ atĩ nĩ nyũmba angĩenda maina mũndũ ũcio na thĩna mũnene mũndũ ũcio mwana wake ndarathoma mũndũ ũcio na health care mũndũ ũcio na gĩa kũrĩa mũndũ ũcio kona okĩrio athiĩ level ũrauga wewe ati mũrathiĩ Singapore ndĩthiagwo nĩ andũ a mũthemba ũcio ũraigua makĩaria Singapore is one of the Asian tigers nĩ bũrũri mũkwatĩra Kenya na nĩona Singapore yambĩire rĩmwe mwena Kenya ũndĩugie gũkũra ona ngwĩciria plan ya Singapore marutĩte Nairobi mahetwo nĩ ministry ya planning hĩndĩ ya Kenyatta magĩthi makĩoya plan magĩthora kũrĩa maina gũtirĩ kĩndũ kĩega ta bũrũri kũgĩa na atongoria mena ũigĩrĩrĩki na rĩbũ ũraiguĩkĩrwo a Singapore tũrũmwa Singapore no tũngĩrĩ ko ũtongoria witũ no wĩrwo kwagĩrĩire na magoti maitũ magĩrĩire kũgitĩrwo maina orova hatirĩ handũ taigua hena ũkora ngathĩti ici wahingũrwo mũthenya nĩ mbia cara ithire kũrĩa kũngĩ nĩ kũiyirwo mbeca maina tũtirĩ na systems ta rĩu ndĩrona mũrauga mũrenda gũkomba mbia ĩretwo infrastructure fund bill atĩ twĩkĩre mbeca kĩgĩna ciho hamwe ngĩrĩria atĩ kĩgĩna kĩu rĩu kĩna mbeca kana 5 trillion 5 trillion rĩu ona tiga budget ona ona nginya budget ya bũrũri ĩtho ya bũrũri kĩrĩ 4.1 billion trillion so is 4.1 trillion now wokana kĩgĩna kĩngĩ kĩa 5 trillion gĩkĩte mbia cia bũrũri mbia ici maina wauga itikarwo nĩ mũingĩ itina oversight mbia icio ũkuona auditor general Gathũngũ ndakanarore wekĩra kamĩtĩ hau atĩ badi atĩ minister wa mbeca atĩ marĩ to controlaga it is a syndicate to steal public money na maina indo nginya mokire na mamenye kwa tũrorete bũrũri ũyũ ũikĩtio kwa ngoma you cannot take our country to the dogs once again never maina ũngĩrora bũrũri ũhana ikeno wembe wone ciana gũkorwo cirĩ gũkaa ciana o rũciinĩ atĩ nĩmaingatirwo thukuru gũtirĩ mbia gũtirĩ capitation icio nĩ SHA tũreka harambĩ o mũthenya cia SHA ona igua atĩ icio nĩ iraruta wĩra atĩ ndaiguire atĩ wathiĩ thibitarĩ wauga SHA nĩraruta wĩra ũkarĩhĩrwo wathiĩ thibitarĩ atĩ SHA nĩraruta wĩra ũkarĩhĩrwo atĩ uge nĩraruta wĩra nĩgetha tũkũrĩhĩre maina ũkorwo wa mũthemba ũcio nĩ ũmwĩtwo mahinda bũrũri wĩna wĩyathi mĩaka 62 kuma tuĩke ta mũmbeberu atĩ maina ndekĩrwo mwana ndarathoma ndekĩrwo kũrwo na mĩra slums ndekĩrwo thĩna ona wa transportation ndekĩrwo thĩna Nairobi capital city tondũ gũkua marakua tondũ wa flooding we have a problem as a nation
koguo hindi iria tukwaria horo igie kigina giki ndaiguire president Jerry araugire mbeca turabatarania bururi tutirenda guka actually gatheti irauga horo igie ngombo iria turi nacio ta bururi ri Jerry hindi ya support ga thirikari ino ri tondu no ami support utana cenjia meciria ati nyuno muratiganiririe Ruto atarikitie wira mukenda gucuka mbere Kenya's public debt climbs to 12.29 trillion. Yes. Tukinyita trilioni 12 gaturumo 2 gukinyia riu na ni report iria turakirwo horo wigie uyu ni controller of budget Margaret Nyakango na arakorirwa Kinyavara na arakora kithikaria report ya ati bururi uyu uthiite na mbere na gukomba as of December 1st 2025 ati bururi uyu mathire ma bururi uyu makinyite at 12.29 trillion uguo no turakomba jedida no turakomba na no gugukomba njiguaga mundu atari thire he handu abacetie no nyende guthii mugaru na undu ucio kana na uge ucio ni as an economist ngoragwo ndi fully convinced thiini wakwa bururi uyu ni mutonga piu twi hamwe kiria girahithiria bururi uyu ni andu kuiya kwiyenda igakorwo gikihithiria bururi uyu piu resources iria bururi uyu ingihuthirwo wega na Mwai wa Kibaki ni ageretie na Mwai wa Kibaki ni agetetea ndio ni guturi kiheaga economist mawira thiini wa the highest office na matiga gwitigira gwitite cia president cia magavana ma economist maya because twarekereria bururi turekereria bururi ni hakwa ni nyenda ngaiga atiriri ni nyendaga ngaigaga atiriri ni ndekire ona nona kana ndageririe gukirema tutiraria na tiku tuthuire thirikari no mono twaragia kana ona ongeigua kwario undu urakuhutia kana wa kuingira ore utarenda ni urakaraga hani wacoka ugathi ugaikara thi ukeuria atiri mundu cia njira uguo niki nigetha meke ata turamera nigetha marunge no riu ihinda ria matigitie ndiuga ni mekuhota kurunga na marakirunga na infrastructure fund iyo ya wogane 5 trillion ya nigetha matige gucoka gukomba ri that is why they are coming up na this fund nigetha ringi matige mahote kuona mbeca riu na njira ya raithi cia kuruta wira no ni tuonete uria mangika riu no gumaragaria gwika atiriri gutuiguithia kana kwaria tuone as if ni megwika ungivacia from the word go and we are past halfway the time ithu no githite next year tegwo gote undu no gumaragaria gwika atiriri wira gwa atiriri ino thirikari riu hau ikinyite ni rairago yarwa ni kuaga onarwa na tukinyete hau we are not ndagora muramirumia just like you don't love William Ruto na niguo ndumerega gukorwo makiuga ndamwendete aha ni ndamusupportaga ndego ndamusupporta na ndamwikagira campaign okay ngetie giti ndetagia giti na kiama giakwa kia UGM last time ngisupportaga Ruto hara mbere muga thurira ndui Ruto and I have that poster in my house for remembrance ya 2022 tegwo lakini ndagora atiriri wa mwana nuthu githira thie tutiari hamwe tondu riu ideas iria twirite no ria mbiriria gwika ni ciambia gwika atia ni ciambia kurega ni ciambia kuregana so tutiari tuhote gutwarithania so me automatically and I'm very happy ni toiguira uru muno Rigathi wa Gachagua aimpicho tukasikia imetuguza tutiamenyaga aia reta Raila ndagakorwo kuo agakorwo ahurukite unfortunately tegwo ngai ni amenyaga atiriri bururi ugu ikinya hingo eyo
gutigakorwo na opposition na opposition ikorwo yake ya gupush thirikari 1 2 3 nigetha ihote gwika atia gucokia rwe mukaro hatuongei njuu ati tunawachukia ile tunaongea njuu wafanye kazi warainishe thuku ici itigarite mangihota kurainisha tuone maendeleo ni twambie kuona fine no ni mabacetie and it's not reversible. Ona maina tiga no kwendera na urenda guthoreka tutaramenya ura kuhana ri we bururi uyu ni wathi wega This is good hard to get to. No me don't care na ingi nyoka ndoga. No 5 trillion. Ni kude gwa trillion. How what trillion waruto. Pesa ite oversight. I think you have seen that policy nyamu yao. Rehana fadi yao. Pesa itiraro no mundu. Tura gathungu. Uri jino wa rabia citu cia bururi. Pesa wara keria makari. Maina uga pesa ici we utaka kwi makabu na kula kugina parastato citu. Actually my did call wa Kenya Pipeline Company. I think it was like 1.6 billion. Mauri gegere. Parastato citu zone be kwedia cio thire ri. Ciathire makodia ki. Maina no igo flori o witu. We na thire wa 12 trillion. 12 trillion neguo. Otabe teru na we gwe to ko baiti. Maina flori o witu 6.7 billion le domestic borrowing locally. We have some other external 5.7 trillion ishanaja ogera kuri shiningi maadhigo o supposed to 20 trillion maina furu ino ko horo gegere ndotoro akwa kwimenya na nikyo rego ntukirite kuga atiriri shigana ana keitu mwe kura na makaumira ntukugira kura because we must have a future ya doito maina rugete guthoreka thithiri uyu ukariho ni nginya mwana utai muciare wandu ya gaciarwo ri atu amutikira mathina na mogite gutiga kombo ringi ati ndungithira mbere kwenja irima ucio maina wari ukora wa siasa na watu ameraga na ni ndiko matuira tona kono we uke kanitha na bible urerage murere ku kanitha na yeko ni makristo ehagwe nawe nukurera kura no ithire tu gaine tuonetie kaundu agatuonia twamuhoya ino tio njira iha hetori andu itu tukimera no bebe muraikiri ugo tanguko riu ni ndimetikitio twameraga ndi ndamerete kabaraira raira ri muthuri mukuru na iye magoro guthira mathiraga kure ndangihota kugatia kure muno wekiri mwana kenini ni ndikirakura ni ndimayo maragatia na bado ni dogo marona mwaki webe mwaki webe akaira maki andu nae mwana no nginde merema hari aturi maina rona bashiri kobeto it's almost 20 trillion besha ile ni kimako baada ikero infraction fund bill it is 5 trillion besha igoro ona ugira budget ya buru wa Kenya maina ta furu turole ko eto nyiro nyeda my economy smoke ha tukithi kwa jarida mariga atirire mariga mwe very unfair mugira sijui Kibaki 10 mukiuga Uhuru ni munini muno guthi kundu athie miaka ni 10 muruga ruto mwako miaka 5 athie kona no munini onake na rona kagithia kwa sababu uga na maina ni njua undu mwe ale bago oguo ni mundu mwaugaga oko ni ruhuru ugete ehuru no tinda ugete kana ucio ugete na maina kuga uthie miaka 10 ti mahitia agikone guona uria ugutwarithia bururi maina hindi ya Uhuru ni bururi uyu ndurathi wega ni riri andu mwemenyerere na kejia as a national leader kana presidency is a symbol of national unity ko ndangethire ugite direct athira atigira ngania thirikari kana uri ndira support ta leader ta president tondu no nginya onanye symbol unity ni wa bururi maina ruturi mahenirio hende twathire uguo Uhuru akiona bururi ukurorete ri ona kana bado korona mathiri na mathiri nginya tamaya ni raga andu atiriri tungikara haha ri no tuguceria gukiria bururi o witu anyita akimera ndina ndereva ni ndereva na tani boy na tani wako ri areti andu ciji ara nengero fare ni andu passengers ndacokia ciji ngari gathira tureka kuguru akero ngari utwara kwa makanika kuguru guthondekwo kuguru gutiracoka ni gwathie aigua arati matiranyi matenjo amarero Uhuru akitiga nyemu yetagwo
the big four agenda no ririkane the big four agenda yari ya Uhuru augite ni raporo witu ukure by 2030 Michael Maugaga tukotura andu bakurite tucogete kuria thi na gitiga appraise andu itwa Gikuyu amount Kenya thirikari angucie mwenji no menya uguo muruta kiunjura kinengero girigaca thirikari yo kinengero health mashida kinengero farafara Peter Munya kinengero trade na maundu macio mangi the big four agenda yari thini magata no me kiunjura ni cokira gicukithio atakinyite itura dikiraria ngagire gucukithio to na kere ni ahuthirirwo uru tondu wa nengero thirikari ni muthimaki wa bũrũri wihori na hena ngina ukura kugutha ukunya kwa no gwike wega ukira gurekwo ukona tari ma andu itu magikatia magitara bau hau magikate Uhuru atige successor ne atige successor tondu andu acio umwe wake akiumirire ri yake amo support ri no ndagiwe direct ni uyu maina and that's why hedi mundu gutu mugathere gathi moya thirikari ona bũrũri witu rathi na mbere ugire gathi ne mbere ukaria maundu macio to thirikari no magithondeka ri to riakire wayo ni ri yari yao ri maugite kurigana shareable slots ye boka wathi ni wa bunge mathie gwate shareholding yeho ari iguru makiuma maenda 50 andu acio araire reguo no rigathi aria ri ni mukabira tabarugamire hau nigetha nyambe kwa ni kwenda gukira uheje ndinda tondu nyahutirie horo wigie gucuhurithio kwa Rigathi wa Gachagua no igate ngoro ni aturirwo muno no maruga atiriri one of the things iria ciatumire Raila mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua acukithio bathi igithiaga ni gukorwo na tuikire mukabira moru muno makiria kila kitu ilikuwa ya mlima ati sisi watu wa mlima kwani Kenya ni mlima peke yake ndurona ta mwahonokeirio kiundu hau ya kuhurithanio na nduriri ni ya gutegwo na nduriri iria ingi njugire atiriri Maina ni tuiguire ruo no hau hakinyite kuhang'oro kwa Rigathi kwari uteithio munene kwi bururi uyu ndathikiriria muthuri ucio etagwo Rigathi aigaga gitumi kia mbere kuhang'oro ni aregire kunyitanira nao kunyamaria bururi na kugwiria ikuria mbeca citu icio turaiga taxpayers money na ni tutinitio igoti uria gutagiriire ni nene muno na mundu wothe aratinyo igoti ni araigua ni ahinyiriirio kaundu mundu wothe na payslip ni araigua ndate mutwarithie wega kiu kiari gitumi kia mbere twi hamwe gia kere shareholding iyo ni amigwetire imagine na mutuse agithia ake elaborate pio but it is about that tukiformu thirikari turaformu niki turaformu nigetha wogakorwo we andu aku ugakorwo unfortunately that is our country we are 47 tribes tutiri brema ngai ni undu wa uguo na Rigathi ndakorogo akiaririria o mauti Kenya ngoro yake ndamithikiriria ni Kenya yothe twi hamwe nginyagia hau so shareholding ino nayo ni yarehire thina tondu riu ni ona kireriro ni ambia gwikwa atia kuhuro cenga aikara thi aimpicho thutha wa mieri 5 ni amenyire mahitia maria ekire manene ni kuingira thiini wa thirikari ino atena kiama kiria kiamuhete kaba na kiama ni strong Raila ndari atuika president no guthirikari atarakoragwo aca guthirikari ataraingiragia kiria na maikara thi na aria maigaria thi nao ithu twatura twetereire twaiguire matamuka DCP koguo thaa ici ngai angiteithia atuike niagekora thirikari-ini ringi at least twina kiama DCP ni kiama ndaiwa chama cha ukabila nikio rario horo wakio inaitwa Democratic okay Citizens na chama ya kusikiza ground na hau kabila haraumana nako
of course rewe wena weru o mundu ru aragucia na gwake koguo aya marona gutina thi uria marendaga no nginya mathe riri slogan yo ya gutuhura magigeragia riu kuonia everybody in Kenya ati DCP ino kana Rigathi ni Mukambira ni Mukambira nathie Kisumu ni aramukiro athi Mombasa ni aramukiro athi West Pokot ni aramukiro arathi kuu atena wendo wa andu acio kayona ke oyo arete na Mukambira ambiriirie ate na turamauti Kenya no itu na Bible Mungu asifiwe akihutia ngoro cia atumia muno ari horo ama ati hindi ria maimbicha Rigathi wa Gachagua ri andu acio mambire makiriganirwo ati mundu maimbichi no maugite ati ni meri 3 mundu wake uthire saurike maina ni nda mugikuyu hari ari nathikiririe ati no nginya twebange ati tuona mundu wanyu na ndiri andu ngahari ndemuna ono ikora thogu enjaga ndungimuruta nguo maina ona emuru atia no mucokirie nguo ndori enda guku mundu gwitwo Ndware akihutio ati akasijui ni gwagite gwasha ati thini washa ikirite andu acio othe thini washa ma director naki akirogo agaricho ngoragwa maundu macio marokera othe marera icongwa no nginya horia kanua giko ri ni kuona mundu wao handu amunyitirire ni kuhura maina twina gathina ga giko njira hau nigetha twikirie tuke na tukuhuthira wa mwega ta wa muru o uguo Mheshimiwa Gachagua aranjira mundu ndangiona ithe njega amurute nguo kana amwanirire agirwo kumuhumba nguo you know Ruto no baba wa bururi abonyitirira uguo retamatingiria kaida kadare sahane gukoro ngicokereria tuthi na mbere na ndereti uguo no ndire gutukira Facebook au TV Kenya kule kwa X ni atika TV Kenya ni gucokereria tuke tutirihe ndukava cia mitambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyaniria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Oya
Gatho cia mwanya ni ndagicokereria thengi muno makire ni tondu wanyitaniri waku uyu urathii na mbere na kunyitanira hamwe nani ni njokagia ngatho muno makire hende tukwaraniria ngwiraga gutire mundu wanenja igoti ona Kinyothi ari mwenjeni atia ona ikorwo njaga thitairo ciothe ndakwira ndangihota kwenja igoti na nikio ngwiraga wi mwena ucio ungi ukanjikeria ciuria igere ithatu na nigetha na watongoria aria twagia nao tugakimoria ciuria icio na nigetha makorwo magitucokeria taru no wega andu akuria Njavini munjire atiri mukorwo mugitithania atira Mheshimiwa Gachomba ni amuthikagiriria by the way na cinaga Jessica Thank you muno makiria Wambui wa Kahugu-ini ndinakora mitambo-ini muno makiria tugithi na mbere na gucira na ageni yakwa uranjira good morning. Thank you muno makiria mundu gwitwo Aizo Favored ndakuona nawe mitambo-ini ngacokia ngatho muno makiria ni tondu wa discussion ya turi nayo tukimreka maundu megie utongoria tukiurania utongoria uthiete atia na ni ha maundu mathogomaneire kana mahingicaneire nigetha no nginya twethe gacira ona tukiaragia cigie 2027 no nginya turanie maundu ni hamaracenjeria ihinda riri uria matari hau kabira tuna Mheshimiwa Jedida na arenda gitikia kuria dia kia ubunge turi na Mheshimiwa Gachomba na MCA na arenda gitikia kuria Kinangovu kia mubunge ni tondu muroiga tutiraiguika wega kuria rugongo na no nginya twirane ma na no nginya turanie tuguthii atia na ngwiciria gucokererio na Mheshimiwa Gachomba na nigetha njuke Jedida ni tondu we niwe watwira muvava mundu ndagirirwo gukorwo akionererio enjaga na githekagirio no ti kwamba guka hariwe niko tobe tuthi kwi Jedida ni tondu iciugo ciugo cia wisdom Jedida ciugo kuona tamurathi against ciugo icio Mheshimiwa Gachomba arario horo wacio cia kwanagirira ruto kwasa maramwita Kasongo kwasa makamugana one time alo maino taranyita isi Mheshimiwa Gachomba tuma undu wigie andu aitu kunyitana kuhura mundu wao tagikuyu niguka hau nituguka haka okay reke nituguka hau ha andu aitu I understand you, I get you very well urari horo gie andu aitu kuhura mundu wao na mahiga makimwitaga mukabira na no mundu aruthimiro wao no riu nende na capitalize no horo wigie o fafa the father of the nation President William Ruto nigikira tumadu mamonererie ciara nigikira tumadu kwa sababu mwita marito ta Kasongo ndukuna ta maragira ithe gitio Jedida Maina I'm coming Jedida Maina siasa tuici ni siasa nagi obviously ni political teguo ni njenda kuga ria ndari kirathi tonda na kihitukira ndaiguire siasa ndero ciambagiriria nginya mucii koguo aku mucii you have a family rio tari na family wali andio rungu rwa baba waku na mamu waku kwali siasa ndaikira tu tunini mugathi uguo ni kwaimira nicknames teguo twe thukuru o mwalimu ari na nickname yake depending on uria arekua uria ara perform uria aratwarithia ciana riu ithuothe Kenya no itwe ciana ciaru twe ciana cia Ruto marito ma mothe maimirite etito ria rirumite thaa ici ni Kasongo na makoretwo me maingi marito macio maimiraga ni undu wa andu gukorwo maki express uria maraigua akimatwarithia angirutite wira uria kwagiriire angitwarithitie andu uria kwagiriire angiheto nickname tam sawa no ne njigua agicitikira ona etoiga ona munjite Kasongo iyo ndaigua sawa no marito maya heto uti mundu ni ndaigatiriri tutimuthuire na arapusho kana uraigua undu waigua ritwa riteriega prove to the people tuonia atiriri no urute
no wike no urute wira marero macio ahetwo ni undu wa gukorwo ategu perform to the expectation hakwa ndaiga ndari na very high expectations ni egu perform and I was based in that na hingwere ahetwo Ministry of Agriculture na akiruto anga politically tukiona ni kuonero onero twi hamwe that time gwiciria ni ondoka either ndambagiriria kuruta wira na 2003 whatever ndoni eta performete hingwere ahetwo Ministry of Agriculture but now niä ndä athire thukuru ndaga gwä ka atä ngithomithio kä ndå gä tagwo atä evaluation and analysis Ito point of order. Na rikana na agriculture na ingatirwo ni Raila. Si ndio nasema ingatwa ni Raila tukiona nione nionero. But now tulimpea mandate, nitumuhete mandate ya bururi guo. Ni hakwa ni aremeto marito macio mothe guti mundu amwagire gitio no it's based on the performance. Ciana iracokire thukuru angakurathi grade 10 ciana iraremo aciari mararemo ni gutwara ciana thukuru ni ndi atumagiro nginya message mwananga ni etiro Kianyaga anga ni etiro Kabare ni etiro Giriabu ni etiro Alliance ako home twanege nae ithe twaraigire ciana cike ate ithi nginya itena uniform tungiakirire ona nginya nitugu ate mari marathi thukuru othe tungiakirire kungiekiri atia twanege nae how come I narrow down riu ndenda guthie constituency because mandate yangu ni ya constituency twanegena tuiga mbona Kiharo kunaonekana ucio mundu niguo heo mbeca nyingi gukira MP yangi no ria marekire mambiti kuga onamo nimekuheana free education to all day school ni member macoki mbeca iria ciothe magite kuheana free education hingo yothe miaka yothe anahituka tucoke riu twambiririe mambiririe kuga ati nimekuheana ndungiuga ati ni ugwika undu tondu nuona ugiko mbeca icio irathiaga ku tene twi hamwe sisi tunataka maendeleo twathi thibitari tukaigua kwina ndawa twathi thibitari mundu wako mathibitari tutinda guku harambe maendaere njuga atiriri tariu twiki match harambe cia mirimo na mbeca iria watwara wonaga is tuthometa githungu a tip of iceberg in the ocean kurandaga milioni 3 ndathi na ngiri ciakwa 5 what is that no tata Very true. nikuhoreria wathie make na ni makuona but mwarikio ndu ciothe matiko methikire na tondu ni urutire ngiri 5 macoka makona atiriri wana magakocoka kuri wewe hakuna maendeleo inaendelea no korwo andu marirutaga wira ni gucukuma bietso okay ndira tuthie Mheshimiwa Gachomba ni tondu wiga mutirarega maendeleo but unfortunately Mheshimiwa Gachomba kuratuika ni murarega okay ni toka father of the nation ketwabe tucokero hau father of the nation muriga taina yejaga no we supposed to protect father of the nation then uhoro igi maendeleo kuratuika muroiga Ruto ainuke whereas niwe wina thirikari niwe wagirirwo kumwikira uria mungienda gwikirwo bana maina ndiura ta goda guiwa tondu horo cio ni ndiuga mundu ejaga na njira muthemba cio guthondeka na ni ngugite rigathi andu aitu kuthi kuhura mundu wao na ndagwe for example na mundu ta ndware andu o makimhura mwana uri ungi rigathi ndaikatagwo ati tondu ni mahitie kite igode andu ona thoni matie kiguire ona magira muikamba na gugwetwo mbutuse amuingate na no igwa nginya njaruo ciaguire njaruo iyo tugeta rigathi twere nyuge ku mwambire gucaina iko gitu ke mutu Kenya ni mambire gwikira list ya kumuingata ngauga atiri maina hindi ya thirikari no mathorekaga ya UDA ri mathorekaga thirikari ya cia tondu akimete nao
Central milioni 4 na kindu ri ni ciari aheo andu bunge kana personal aria maigani na ndoriku Maina hindi ya Rigathi one gutirathi wega ri no nginya ngeurie kiuria na tondu Rigathi ndari ngari-ini yake ari ngari-ini ya muhiki yetiguo tondu ko twina ngari itu ri tutingigatega Maina nikio na mundu gutura ire na andu ake maina ngari yao ya ODM hindi ya moni ni manja guthikitha thirikari ni gutumetirwo riu ame ngari-ini ya UDA ri ni kwigatu maraigatu tumatie na ngari and that's why like no DCP yukirite ikagweruo na kungethia atia tugathi metha-ini tugerehe kiro kurehe wena werehe ciaku haha ni twere kwa turete na turute mundu umwe autongorie Maina gutithikari ati itari yacia hapana nani mera kuhenia ti mukabira ni kiratuma ithuĩ tugicemania Gikuyu ni ukabira no mathai na uko makiria mburi na ng'ombe na njeru na uko ati cecemania ti ukabira Maina ithuĩ ni kumena turamenu na twamena ithuĩ tukemena na nikio ngwenda kwira andu aitu a Mount Kenya mathikiriria mebange kana magwibanga ni mekubangwo na matie kuona mundu wao tari nyamu tari thu yao ati no getho thie kuria tondu wa tundu tunini thirikari-ini Maina thirikari ndirahurwo ni mwago Maina ndungijira githomo giatigirwo ni Kibaki na njirire neuga Kibaki augire nginya mwana we gicagi agirwo ana mari street-ini magithie thukuru neguo na Kibaki akorete economy ikuria tiri-ini hindi ya Moi neguo no okra within 1 year Kibaki ndio thio streamline education akio mwana wothe athie agathome na gugituka uguo Maina na githomo gituka ni free secondary education gituka ni free university kwa ina nyamu cietagwo help hindi yake ndekeno Maina maundu macio mothe megura tiri-ini na bũrũri ũyũ witũ ti atĩ nĩ magoti ũracokia na thĩ kũrogota hindi ĩyo ciarĩ trilioni 2 ĩmwe arogota 4 koguo nĩ kuonania ona maũndũ maingĩ magĩkorwo me free kuringana na magoti ũrĩa marakĩrogotwo Maina ti thirikari tũrahũra twenda kũhingia system ya thirikari ũwehera ikere kando twĩkire ũna ngĩtwĩre kũrĩa gũtũtwara unfortunately but na agenda niguo kuratuika actually andu arĩa me thĩinĩ wa opposition na ndĩraigua weta wĩ mwena ũcio mũno makĩria mumena Jedida gũratuika andu amwe na agenda itũ rĩ nĩ gĩthomo gĩcoke agenda itũ rĩ nĩ thirikari ĩcoke ngirigaca ĩcoke no ndĩgũcoka thirikari ĩno ĩ hau ya Gasongo maĩ mehere twĩke atĩa tũcokie mũndũ ũyũ tũrakwĩra nĩkĩo tũtũ brainless no ndĩreciria Maina na wathi thukuru ndagĩka gũtirĩ capitation ndauga gũtirĩ capitation kwa ndĩreciria ndauga SHA ndaruta wĩra kwa ndĩreciria tondũ ndakora gũtirĩ ndawa Maina we have a vision and we know where we are heading as a nation turauga atiriri they step aside tumonio thirikari ya thagu anyita and we make it better na bũrũri ũyũ no nginya ũkombwo Maina bũrũri ũkũra umĩte kũraihu rekoda ikio nayo ndakwira miaka 62 kuma tweketa mubeberu Maina ati mwana ndarathoma egicagi adesku mwana tio besha ndarona tie mabuku capitation utiga ya era uka thirikari ukagwa ni wewe capitation giri 21 mwalimu akione giri kenda aigua no ni rero ndakuria ate uthi uge pesa ne njoku oria principal ku thukuru ti pesa irakija Maina tikithia na thirikari ya maheni na thitu mu turahura turauga atiriri na nikio turuga na andu aitu ala maturora methikiririe andu aitu mwe kura na mutigetire kuya kura nake oya ikura tukaragira kura na mutikahari thirikari yo kura uti mundu ngiya kura kuri itagiro ino mwacime Gacoba akaiwariga ni oro riu muraugire ati anganga mbere angaki Maina tatikiriria oro munenyo ngi mwacimwa admitari Maina kana ni muhe ni muko okay mbere ithurano gĩtiahotanĩtwo kũu ithurano kũigairwo we can prove that Maina ndũngĩthiĩ Maina thikĩrĩria Maina reke gũtarĩrie na wanjĩrĩra gũtũtarĩria Maina you failed anake thikĩrĩria macio marogotirwo macibu as chiefs magĩthiĩ makĩoya anake makĩoya ibandĩ ciao ciothe aigua kwĩrwo gũthiĩ gũthurana ũkerwo kĩbarĩ gĩkĩ ũgĩcokerio kũnengerwo 5,000 you know that I wasn't there. We know what happened.
Maina ugu 2027 ri bũrũri wothe warĩ hau wodi ithatu mbere nĩ wodi ithatu eguo that constituency has got only 3 wards na thirikari yothe yagwĩte kũu mahũthĩre milioni 800 wodi ithatu itaigwe jedida ũrĩa just listen mbeca ũngĩnengera bũrũri thibitarĩ ta national hospital ĩno Kenyatta nĩ kũhingũra hingwo kwaga ndawa na mandagĩtarĩ kũrĩa marora Maina thirikari bũrũri tarĩ mũkawa kana thoko kana kũrugwa kwendia thamaki hapana just hold on jedida kũrĩa mbere atĩ mũronithio rũkũngũ na andũ maroria atĩrĩrĩ mũroiga Kasongo Masiko athiĩ kũ na nĩguo mũrarĩmirwo nĩ just one constituency mũroiga atĩ nĩ kĩrairwo na atĩ nĩ kũkumuthwo mũrakumuthirwo wega mũno ũcio mbere we did well tutari thirikari-inĩ yes sawa njindĩtwo na ĩmwe ndĩmũcinde tiguo wa mũthende acindire na magana maigana mana okorwo matĩarĩ okorwo ndarĩ mũcinde nĩkĩ gĩtivũrĩ polling station ya Vamiro kigatandũ kwarĩ my friend kũu wa Mwea mũrata wakwa etagwo Ngeci wa Rũĩ na ndamenyire mũthenya ũyũ ũngĩ ndokĩra Friday ngĩmũria mũndũ ira rĩothe ndũnaria ndũramenya nĩ ndĩrarĩ kũu ũrathire atĩa mokire magĩka magĩũka nĩ mwatarĩte tũtĩambĩtie gũtara nĩ hingo tweharagĩria gũtara maratwa kura iria tuonganĩtie kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nĩcio ciacinirwo koguo ici ciatuĩkire nĩ ciatarwo Maina na maratathi makĩiyũrio form that summary form ĩkĩiyũrio ciimire gũkorwo kura iria cionganĩtio kuma kĩroko nĩ ciatarirwo nĩ iga macinarĩ yatũire kũu mbeca iria ciothe iratigirwo kũu na nĩ tuonete ithuĩ tũretha mbeca iria twĩ nacio iria tũrathũkũma out of love ngaiga atĩrĩrĩ wacha iende isaidie pande igathi gateithia thirikari yona nĩ ndambia gwĩka ũguo handũ ĩrute wĩra ĩtware capitation thukuru ĩtware ndawa thibitarĩ ĩkorwo ritho drainage kwan broko whatever maũndũ macio mothe makaiga kaba twage kwamba gũtwara mbeca thukuru twambe tũthiĩ mũsafara bũrũri wothe makinya gwitũ Kĩrĩnyaga Kĩbingoti andũ makarora ini 500 makinya Karatina makinya Gacoba hau nĩguo ngamuma hamwe na Gacoba apana tunaona nĩ gũtwaka kahakwarĩria rĩu twaragĩrio na kũrĩa no rĩu mũndũ wothe athikĩrĩirie ũguo nĩguo kũrĩ na mbere nĩ twageririe kĩrĩa kĩagire kũingĩrana nĩ gũkorwo nĩ twacinda wa mũthende na kura icio 400 because macino mathamu marĩa mekĩtwo twĩ kũu 2027 nĩ tũraiga mũndũ wothe kura na nĩ koretwo ikĩoyo kuma September no rĩu ũrambinda ũthio kwa ABC office gwitũ andũ marathi Variso ACK church niho office ĩrĩ no kuma tariki 29 ni mass registration which means nĩ marĩoka hau thoko-inĩ na marĩathia harĩa thukuru-inĩ nĩ magũthi gũkũ andũ maratinda magĩtũria atĩrĩrĩ mararega nĩkĩ gũka kũrĩa tũrĩ twĩ hamwe 2027 mũndũ agakorwo agĩcunga muoyo wake kũu nĩ mokire othe maciesi mothe nginya MP wako nĩ ndaiguire akiuga arĩ kũu hingo ingĩ maracocanaga hingo ĩno ya thurano cia DCP makitwana kijasho na gavana ati hawezi akaenda huko juu huko ni kazi chafu lakini ikifika ni idhurano cia DCP ni arenda kukono ni wenase hiyo sinjui sana lakini walikuwa huko wote njigua nginya ndo maimire kagio magithi kuvuti that means ona ABC nayo yari
yendairio gwa nĩ thirikari mũndũ angiuma atĩa na kũu okay avote na ndere register-inĩ how so all manner of things in Mbeere North happened to end up to what oguo gwathire reke tucireka tuone kana tondu cirio cirathie na mbere ndoni kanisa kigeria gutetera uhotani wake reke tondu that case igoti-ini reke twambe tutigire macirithania nigetha marumirire mutaratara wao uria makiagiria gukorwo magika no it was just a no gukigweta iguru rigi uria maundu makoretwo magithie na mbere Ruto igire ni professor ndio kana igire kana kwiru hata yeye anasema mimi si mjinga unasema unataka kiti mnafikiri mimi nimekaa tu hivi hapa na ngoja mkoja mchukue kiti utakira kigo na taru thaisi actually thaisi ile ona gitekia DP mohota gukiaga tondu ahota gukorwa githimo no nge uria mweshimwa mwena wa Nyanza niguo actually abete haba muno cio muno bana maina siasa ri cire na mixi nyingi muno no wega ona konowe ugani ukugwa tamu motkerwa atio kihenia ati gukundu atiruta no akura na kidi kino ari inuka ataenda taigwe ni bawaku ataenda leo ucio tondu arari akina uria a Nyanza na no ni mage gire that pact agaira machi manetie na mutumia wakwa to ne balira kanu bali na ukiria ugate nyamu ji muratura hari ona ita uteithia to dio na atumia tamethini wa nyamu inereko and it was very brave that day ndamwendire muno andu tumagite kuga uguo tomona mutari ngai barusi mwashima urugata uramwendire ni tondu neja kuona neja kuhingo kama itho no uragia kiuria maina kare biru cigere hitukete aciokora cia kwendia plastato cia kwendia Kenya Pipeline nyamwira rehe mbeca bururi no wendie mukaa waku re urana no arehe mbeca nyingi unengere mundu ati ukopolithi mukaa waku re wina urarehe mbeca unengere mundu ungeti ukopolithi you must be very foolish maina reke kwire andu ni maitho patai mahinguka ucio mutumia na ije kuhinguka maitho ndera kwira andu mahinguka maitho tondu marono undu maha mbere mamenye kwa turorete maina bũrũri ũyũ no wagire ũgĩkorwo wĩna arĩa mararia ma na andũ magũkocoa mũndũ maina nĩ ũgĩkocoa nĩ kũria gũthondeka harĩa horu maina ngwĩre thibitarĩ ĩrĩa SHA mbeca itinoka wĩ mũtongoria wagĩrĩirwo nĩ kũ-admit you take measures iria ciagĩrĩire but I know thirikari ĩtivĩvĩtwo nginya kũrĩa macinani maina tarĩ ũngĩrora thĩinĩ wa schedule 4 ya gatiba ĩrauga function iria devolved tarad na water na agriculture na maũndũ sport na kĩ magwĩthirio nuthu na madam nĩ ũĩ half ũkarigwo atĩrĩrĩ bata wa katiba warĩ kĩ 2010 katiba rĩ yarĩ ya wĩra ũrĩkũ yarĩ ya kũdevolve ministry na resources toko makora matirĩ na capacity maybe governor matirĩ na capacity ithariye maina mendaga kũnina devolution na devolution ndĩngĩthira devolution ĩrĩa mokire na devolution nĩ mamenyaga maina nĩ hĩndĩ ya gũtarĩ na single party state hĩndĩ ya gũtarĩ na devolution akonta gwitũ Nyandarua twathiaga Nyĩrĩ kuona PC atĩ ndithi twabikora kũra Nyahururu devolution yoka rĩ yarĩ nginya ndithi hau hakwa Njabi-inĩ nĩ warĩ ucio ngĩ engineer maina nyamũ nĩ ũrenda kũninwo to the more you empower our people the more marohiga na marenda gũthondeka marenda gũcokia andũ kũrĩa nduma-inĩ atĩ andũ mahũthĩrwo ũru handu ha kũnengera mũndũ kĩrĩa gĩake rĩ wenda kũmũraihĩrĩria tarĩ maina nĩgetha ũtuĩke nĩ waninwo kĩbiacara rĩ nĩguo gwetete kũra madam gwetete kuga haha rĩ maina gũthondeka nyũmba affordable housing maina yarĩ njĩra ya kũingata Gĩkũyũ thĩinĩ wa industry ya manyũmba tondũ maina we nĩ real estates nyingĩ ciakorwo nĩ Gĩkũyũ nĩgetha Gĩkũyũ kĩninwo biacara ĩyo maigatwo biacara-inĩ nĩkĩo Njengo yokire nĩgetha mbeca igĩrehe mũndũ ũmwe ũkĩaga kuona the wider picture atĩ ndĩrenda gũteithia andũ economy nĩ kũrĩ no maina tũreriwa atĩrĩrĩ atĩ wona wokerio wagĩa na ũgĩ ndũgathĩka aigua meciria ma mũndũ mũirũ no mũndũ wĩna ũgĩ wa kũmenya kwa tũreta bũrũri wĩna future agĩrĩirwo nĩ kũreka andũ aitũ makũre nĩgetha wagĩa na kanyamũ mũndũ akahota gũkona we wagĩa na kĩndũ ũkahota gũteithia madam ũyũ no gwatuĩka ithuĩ tũreragwo barabara maina no nĩ haga tũndũ andũ aitũ magĩitũrĩirwo barabara kũrogota irio Gĩkũyũ gitũ maugĩte kũrĩ kwarĩ kwa Uhuru wa Kenyatta nĩwe wathanaga andũ acio irio mararogota anyita kũrĩ kũu nĩkuo Uhuru ararĩ nĩkuo Kenyatta atũraga andũ acio nĩ irio mararogota maina gwĩtũrĩirwo barabara nĩ mbica njũru mũno Gĩkũyũ-inĩ mũgũkũ ndĩraitĩrĩirwo barabara hau nĩho tũkinyĩte ta Gĩkũyũ
nä tå kwä ra twä menye gä kå yå na må thikä rä tondå ndä ramwä ra ma twä menye andå angä matä tä rio no kå barabara njaru itä tä rio barabara kana mathai ona cio angä nä kä ratå maithio nä twaitä rio barabara maina no nginya twä bange na kwä banga nä gå korwo twä raini ä mwe okorwo nä gathe wagaceko twä na gethume thutha atå rä no nä yo njä ra tå u tå ngä tuoka tå kå nia tuoka tå kä heragia yes no nginya tå nyitane maina na nä wä rä u twendaga kå hå rwo 41 against the rest no kå rarä magai agararania må bira ä tä guo nä rarå garania ngai rä u nä mwe tå rahå rana haha iratå gia no nginya twä bange Dega tukiinekereria ground kuhana atia Jedida tukiinekereria tondu ndona ina ndagata igiri cia tigara haha nigetha tuite muthenya maundu mahana atia kuria ground tondu kwaria ngana GMR ni kuririkana ni kwari na guaranteed minimum return na ngucio ni yangenetie tondu ni ndeciragia andu ni mego kai maundu matari moka wega maundu matiri moka wega no gweterera twetereire na twiragwo kwathi uria guikarite ta riu mwihoko we cannot lose hope tuturagio ni mwihoko twetereire rucio ritu ni rwega ino meruto no mu surprise arute wira ataho maiciande ino iguo ni urona ka aspect kau Pio tondu wa riri ndaiga atiriri tutiaragia ni undu wa gukorwo ni tuthuire mundu yes in this twaragia nigetha urute wira kuria baseti uthondeke riu ground te kwega mathina ni maingi bisayo ni maingi na tuthiete kumiriria andu aitu kumera atiriri thuku ni thigo twi hamwe thuku ni thigo tutigate mwihoko muthenya wa Ngai ni uraoka tondu tungitura twinyitite thia ruthia ona ni tukurwara mirimu ria tena ndawa kuria nginya thibitari na tutwe mbeca cia guthi kuu kuraihu riu tukaria githeri no kaiga atiriri ugethamba ugathera ukaiga atiriri kesho Mungu ajuae ni aramenya so obisitu isi twendaga muno tutungate andu aitu ndaiga ni political office na ikorwo na timeline ihinda ria miaka iyo 5 ni ndaigire githite gatiba na tukimihitukia koguo kuga ati anga kwi mundu araingatwo wo kuingatika tondu ndurutite wira ndurutiire andu aku wira okorwo ni MCA okorwo ni governor okorwo ni MP okorwo ni senator no okorwo wi president Akenya ni magakuima kura tondu nduna matwarithia wega miaka iyo 5 kwa hivyo si ati uti mundu eretwa atiriri okorwo ni ta president ati lazima 10 yokaga gikatiba ikaiyura warutira andu wira twi hamwe kugu ti mundu araingato office yake yes no aria matarutite wira ni turamehutia ni marehutio na andu na kura twi hamwe na muthenya ucio ni uroka gukinya inda itere haraihu ningi menya ni muroka kundu ta muheshimiwa Gacomba ureciria aiko thina no wira ri ingimurutira wira na no mera ruto no mu surprise arute wira mayao muone muge handu ni ha maina dalili mvua ni mawingu na ndiwerwo ni muheshimiwa tutigetie thiko ta 100 hethi handeden ugera thiko ile ciothe mahuthirite icio nyingi kuwe kono ari mweruka bali hana tihidi kurikia no agika ni sawa sawa tina thina kungicoka ndawa thibitari ri shageja kuruta wira ri mari broko ukurairo guko maroraga andu kwa udi monu kuhikura mitaro ri hakuna shida marume chimwe ko mekite na sheri shoke thukuru ri na bori ungihana Singapore
Singapore ti Nairobi. Singapore na Nairobi nita kamucie kamwe kana hau. Bũrũri ũcio nĩ bũrũri mũkũrũ. Kũhĩrĩa mũrĩo mwathi Singapore. Mũrĩo mũrĩ ajinga. Ũngĩgerwa gwetha wĩ mũndũ mũkĩgu. Waimĩra torerwo. Maina nginya tũcenjie. Na tondũ waguo nĩ kũrĩa twarĩkia. Ngwenda kwamba kwĩra andũ aitũ. No nginya twĩbange. This time round. Rũtigatha na kura. Kura nĩyo muoyo waku. Ũngĩmĩhũthĩra wega. Na kura nĩ Ngai ũkũhete ndwendagĩrio nĩ thirikari. Nĩgetha wĩkĩre mũkanda ũcio ngingo. Wenda kũnyita wenda kũruta ũrute. He kũrũ tũrorete. Mathĩna matũ no Maina. Nĩtũigua andũ very sad sometime. Atĩ ta ithuĩ tũhotona gũikara mĩciĩ wega. Tondũ ĩngĩ mũtumia nĩ okire. Ndarĩ na mũtu wa kũhe mwana. Mwana nĩ aingatirwo thukuru. Thibitarĩ maenda SHA. Rĩu twathinda harambĩ icio bwana Maina. Ũguo mheshimiwa tira arauga SHA. Na nĩ gũcoka thoma ngathĩ tũkauga bilioni ta 50 thiu. Atĩ kwĩna mũndũ ũrakĩrĩmu SHA. Atĩ athĩnjĩte andũ mũgwanja. Mũndũ ũmwe nĩ maheni. Na mbeca na akarĩhwo. No nĩ ngathĩti-inĩ Maina. Maina ũngĩ tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa bũrũri. Na twagĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũrutwo kũrorete. Na gĩkũyũ mũnyitane tũtige mbara. Na ndĩroria Uhuru wa Kenyatta onake. Na Rigathi manyitane magoma kĩndũ kĩmwe. Tũtikwenda kũgayũkania andũ ithuĩ Agĩkũyũ. Ũrĩa tuonete tũtikwenda gũcoka kũrĩa tuonete. Kaba tũkorwo twĩ thirikari tũrĩa twĩ thirikari-inĩ tuge twĩhana ta acio mekwa Raila. Nĩ mahota kũgera andũ ao. Bwana Maina ũrĩa ithuĩ tũkorwo tũkĩgera andũ aitũ twĩ thirikari-inĩ. Tũgĩe na stake thĩinĩ wa thirikari. Ndakĩo nĩ tũrahũrwo. Everywhere. Na nĩkĩo na ithuĩ nĩ tũrahũthĩrwo. Gĩkũyũ gitũ. Maina ũkanengerwo mbeca ũgathiĩ ũgacina nyũmba ya mũrũ wa nyũkwa. Maina na demolition iria nyingĩ irekwo Nairobi gũkũ. Irekwo Gĩkũyũ-inĩ. Twathogeire gũkũ kũngĩ. Tondũ mwera kũingatwo Nairobi. Twenda kũingatwo. Nĩgetha makahota kuoya kura. Twenda kũmera tũtirauma kũndũ. Ithuĩ tũko tũrathiĩ. Bũrũri ũyũ nĩ witũ. Tũrutaga magoti na thirikari ĩho protect indo na raia na mĩoyo ya andũ. Maina. Kĩrĩa kĩrĩa ndwenda gũcokeria andũ. Reke mheshimiwa ambe anjĩre kĩrĩa kĩratũma etĩkanie na kĩama kĩa DCP. You know, why kĩama kĩa DCP kai nĩ wĩtĩkanĩtie na Rigathi wa Gachagua na nĩguo ndĩraigua andũ makoretwo andũ arĩa marauma kuo marauma makiugaga atĩ anga kĩ maũndũ maingĩ ndiũ kana nĩ wĩiguaga we. Njiguaga piũ Maina. Na ũkaigua biũ ũkomĩrĩria kuo. Piũ tondũ wa rĩrĩ. Tugire ũhoro wa shareholding. Sawa. Na thaa ici kĩama nĩ hingo kĩrathondekirwo. Ta hingo kĩrathi kũnina mwaka. Mweri-inĩ wa gatano wa gatandatũ. Arĩa maimĩte maraima tondũ kwao ĩkũguĩtwo kwao. Nĩ maretigĩra gũgathi nomination. Twĩ hamwe? Okay. Nĩ maretigĩra gũgathi nomination. Rĩu magenda maheo share hana atĩrĩrĩ. Aheo nomination aikarage nayo certificate. Nwanyita? Na akongerera maũndũ mangĩ. Kĩama party leader nĩ Rigathi wa Gachagua. Under him kwĩna deputy wake, kwĩna secretary general, kwĩna andũ arĩa mafomete kĩama. Tiguo? Party leader na angĩ othe mamũnyitĩrĩire decision yake wiki. Koguo maũndũ marĩa ũngĩkorwo ũkĩrehe thĩinĩ wa kĩama makorwo nĩ marahinyĩrĩria kĩama na democracy ya kĩama na wĩra gũtingĩhotekeka ũguo ũrenda mũndũ ũcio kuma na ndeto nyingĩ tondũ mũndũ agũthũire tondũ rĩu nĩ agũthũra na nĩona rĩu nĩona kanya rĩu andũ acio kumacokete no kumagĩrio nĩ gũkorwo mekuo kugu kumokĩte mena nia ĩrĩa ĩragire ndũĩ ĩragire handũ ha kwĩnyitĩrĩra nwanyita no shareholding kana gũform thirikari
na kwaraini maundu maya mothe ni meikara othe ithugithe tuteumereirie mimi siogopi nomination uko sawa niko sawa unajiamini naamini Mungu ngacoka ngeka atiriri ngahoya Ngai ahe andu acio andia favor na mende jadida twi hamwe kigeranio eno etigagira nie ndatigagira kigeranio by the way no siasa ni ndatigagira tondu kwa gutwika na mbemwe ti hahuthu na ni uhuthirite resources ndina experience ya 2022 twi hamwe koguo ngingira 2022 ria ndatuire itua riakwa 2019 ningakorwo barotini nindaigire ati guo ya gwitigira kwaga gutwika na mbemwe ni wathira kwa hivyo hao wanatoka kama wanaogopa si hakuna mtu ameahindiwa kitu na Batherinda ni araiga uti mundu eriro nomination certificate ni uthiu wetie kura kuri andu aku sawa magakuhe na araiga ni wakarugamira nomination iyo ndekwenda gukaigua ati kwina hoyo ona kabage akirinyaga gigeko muthi Kenya ndarwa gigeko mandiri enge ifango twi hamwe tari na ndwandia ukihũthĩra kamera 3 tari na tukinu gatho kumagara tro magara riu na no githio ni njamba turutana yuku ya haria Barisho itagwo Chamu to Charles Muriuki Foundation agina andũ Barisho haria andũ andia okay thank you Maina mbere ni ngatho ni undu wa gutuhe nafasi iyo kiroko kio muthi na no njui ni tuguka guku ringi na ringi riu kuri andu andia hakwa no gumwira atiriri thuku no irakuhiriria tuthi na mbere na kuoya kura na tusige wega tutigaciendie ngirici iragoro 5 mundu amenyerere yake tondu iyo ndio siraha riu ni ruo ruhiu rwa rugateithura na mbara eno na tondu no tuonanaga ku ground no tuguthi na mbere na kuonana na hakwa ni moe ndimwira gira ndimuigire ngoro-ini yakwa ni kuruta wira na kumutetera na kumurehere maendeleo thiini wa bururi ucio witu wa ndia na tuthi na mbere na kunyitanirira na ni njui wendi wa Ngai na neema yake ikitutosha ni njui ningamurutira wira mwega thank you ogomono makiria Jadida Mohesh tutikiuge horo andu anyandaro ndwarie na njabine thank you muno Maina thank you muno wenda gucokia kanya kanjokeria andu wa kinanga hungatho muno makiria andu njabine na mathuraga ndimire tuthi na bena kumarutira wira makiria andu njabine ndaiguite kwira ina thina haria shuri nju hena thina wa ndarasha ira thiete shuriri ni turatumanite ira gavana yatumanite ni majine marokire ni tugiria guthondeka mbrero yari nene tondu ni mai mathia demu ndarasha demu ni njagare ni mai ni tukumea unlock nigetha unblock nigetha ndu tuhote kuona majira ya gugithie thoko na kuria kungi muthia bena kuintira bururi na otogo gugite tagikuyu tunyitane andu aitu turukwa turete tuwete kuhurana na andu angi na negoria opposition leaders united opposition magarie kunyitana oguo marathie timu ya Sifuna imwana ucio timu ya Rigathi wa Gachagua imwana uyu tunyitane tondu aikore goitu ni Wanjiku one ndawa thibitari one shani aruta wira one urimi no athi na mbere reke tunyitane buri tuthondeke to tutikage kario tuthie kuheo mbeca andu aitu be turaheo no kubarabara umene mbeca iria igitore ndawa thibitari mbeca icio ni igitumire mwana kwithi thibitari nicio turarehero barabara tukagairwo andu aitu mbeca icio ona mwaciria murie muthie kioro no mbeca icio mutikagure nguku kana mburi tondu igukua tondu ni mbeca cia mundu mũrwaru cancer ni mbeca cia mundu utarathomithia mwana uraheo tondu no wiyurie bwana Maina aikoni heagwo 100,000 ria 20 times ye irego magoti ikiruta ku mbeca cia kuheanaga o muthenya barabara ngaheanaga mbia ingiumagu no nginya wiyurie mbeca kuria Maina irauma ikorera andu aitu mbeca kana ni tukuria tule tukimenya ni mbia citu turaria oire muruta magoti na he services za arutwo
na Jabire ni joketie ngatho muno makiria matuko macio tukotu na inyui ni akaguthi 20 acio mugutuirie gitini karigio maheaga ni kuruta wira na wikara wega na andu na ndukana igi no na mundu one munini mana maina mahe gitio ni matumite godi hau na tonire ara kwabatira tuga mujumbe wanyu wake na ngovu ndikamu kararia nore mukaje tekere wogeka ndigathi kwira acha uria mukwenda njike niguo ngeka ndikio mundu mita goro koguo mugena thayo 2027 tucenjie siasa cia kinangovu na Ngai witu amurathime. Thank you. Wageithio ni pastor wa mugo era Jabine mutungatiri wa kanitha wi hau wakwa murata wakwa muno njira ngugeithia koguo na timu yakwa hau etagwo Maina wa stage timu eta Pentagon ara Pentagon yakwa ikara Jabine njira ngugeithia. Asante sana. Thank you na nacoke gathoro Maina macio tuma na inywe Jadira nacio gacoba na no tugethi na mbere na gukiaraniria na nigetha tugethi na mbere na gukiohegia andu aitu na tugakiurania ciuria nao ndona ni maritie muno thiini wa nenda-ini citu ni gukorwo gitambura iri atatu ndacokereria ni tondu ngwiraga wewe mundu na nita gikuigi no guo roigwa mweci Gacoba akiuga tondu ona no tumaga ndoke haha oro rucini ni gukorwo kwina kundu kuingi ungithire no gathura station ya Kameme TV ngatho cia mwanya ndenda toba tuthie rugambi nigetha tugicokereria no tugakumurika maundu maigana na thirikari-ini na nitukumurika ciĩgiĩ kĩharo gĩa Talanta kĩrĩa ndĩraigua ningĩ nakĩo mbeca cia ngarairwo